tondu ni counseling psychologist ati akiario na ithuĩ tukaigua ni twĩ therapy tuingire session o tuguthikiriria uguo ona ungiaga guthi kumuona wi kuraihu na we ukwenda guteithika ugathi ukamuona ukaigua maundu ni mahutha na uraririo ni professional akoragwo kuria St Bridget Hospital Kiambu na muthenya wa umuthi niwe wikuo na ndakwira metagwo counseling psychologist hege maigaga psychiatrist twina counseling psychologist ndaguthecaga cindano no ukwariria agakwariria koguo tugukorwo twi live on Facebook na gutuika agiuka mundu rere andora ndikana ona ta ndi murwaru mutu psychologist ndire ndaerewa aba psychologist na he mundu muthomi muno warugamirire psychology guku gwitagwo UON witagwo father wa mugunda kuthomaga uguo agakurora akamenya koguo aya ari ni kirathi kimwe na uyu witagwo Jenga uyu witagwo Frank Jenga kana Frank Jenga I think psychologist riu kinyita kinyita kite maundu macio ma psychology agaguthimania uguo ni mundu angimenya ukimuhenia father wa mugunda na riu nake uri ra practice now Dr. Kamotho. Good morning daktari. Good morning Wakiruba. Igore ndakuhaka maguta nigetha ugagiukaga kaingi. Ndiramenya kiria kiratuma uhake maguta. Tondu rimwe ni unyenjaga macigo. Ukarega kuhinyia wega. Ndakorokera rucini. Ukandokera rucini. No na ningagucokeria ngatho tondu ariri. Ndagitari ruma guko age na emergency ya guthi theater. Riu agituika ni athie theater ri. Ndamenya tareke njite ndagitari Kamotho na tondu aroraga maundu maya ma gukorwo twina ma stress amenya wa mbere nie ndina stress cia gukorwo ngienda muthikiririo muthi akorwo akenjo na hinyio wanyita koguo ni wihia wakwa ni wihia mwakwa munene ma karibu sana. Thank you so much. Na ndaigua wenda homa ndina kahoma kanini gitige wagitwanura munene itiga gituringae no ukire na kaundu karathiururuka koguo na ciana ni iringerio itumbe na iria na whatever na nginya mai mahiu ma ndimu koguo karibu sana geithia muthikiriria wa Kameme. Thengio muthikiriria o haria waruma ndina gikeno ni gucoka Kameme ringi na ni ndirenda kugeithia andu othe a St Bridget tondu ni ngutumitwo ni mundu gwitwo Steve na Wadia nio directors Waino Friday itaga Waino na ni makenaga muno riria ndiroka koguo ndikimere ni ndakinya na ngash wa ambulance exactly ngash ari oku no ndimwiraga ona kwiria njiraga tuinuke nake kamwira ndigukua thibitari tondu hene time no yetu nyonaga guthi nake ni ta kuoya thibitari ndimihe lift na nigutumitwo ni Reverend witagwo Reverend Muriungi wa kuria PCA Gathangari na patron wa seminar tukoragwo nayo ya thuri etagwo Stanley Gathangari. Very good. Na andu agithunguri othe mageithike. Thank you so much. Karibu sana daktari. Muthenya wa muthi ni tukwari uhoro wa depression na ekuo tariu ikuigua ona tondu igua tugithekithia haha na no nginya tutheke no nginya twiyumie. Wa mbere mugate ndaigua ni ciringi 100 wakere maguta matawa ni marongerirwo ciringi 16 wagatatu betoro iraima 182 na niyo ihuthagirwo ni nduthi ndigwici gwe nduthi ya diluru 182 sorry 183 tiga kwa Astro ni raiga bia tuteithagia gatuhe discount ya ciringi 5 mwangi wa Astro wa thayo cukari we 495 thitima iguru koguo na ndungithie na electric boda ona gucharge thimu ni disaster mai ni mabaterire cumbe ni urabaterire igoti ni rirabata mweri uyu ungi na twi mweri 24 in 6 days rent ni yabaterite dollar iregeire 140 euro a 152 pounds cie 170 yani maundu macio mothe na twi guku gucoke kumire homa na malaria na no kuri na maandamano raiwa raira no aregurukia taweorie gwiciria ni wa capture environment area turi tigo ndagitari ndirikitie maguta maya uraigua bathi ya ciana yabaterete na over 10,000 iyo ni transport ni horo serious fithi ikabatira pisi ne turabateirio oguo na ndio kana ni kwenja no ne ndaigua Switzerland maraiga mahikia tumia 5 tondu ni guthukire thuri magire stress
tumia ni magire stress aire tu ni tugire stress athuri ni anake gugacoka gugakorwo kwina a very high number ya gukorwo gutire andu matire mawira na to uguo ona aria mekuo mishara ndirakinya on time andu marengwo mishara 50% matongoretio ni guku hihi for example na niguo matire mabatirio mishara 50% utare mundu arihagwo 24 tugetani urengeirwo 50% ndina mwana na ici nicio riu maundu mahiana onora keikia bara uguthwo ni ngari ndagitari depression no twire tugukupote na depression. What is depression? Mithemba ya depression symptoms nigetha tuigue ginya njohi riu ndiranywika tondu riu ona niwe gite goro muno gutire kindu gitari na goro yukana tuli ukawira na scooter nayo tugucharge na ki scooter to njigua nicio Astam Amazon mahuthagira UK thitima ina goro tuteithie what is depression. Thank you. Umuthi turaria uhoro wa depression na no njuge depression ni murimo wa kuhinyiririka meciria na niguo murimo uria very common. Actually riria turaria uhoro wa mental health mirimo iri tukoragwo tutagetete na depression na ni turakoretwo twari uhoro wa anxiety na stress na stress tu depression riu turari uhoro wa depression na depression ni riri ni uhoro ucio wa kuiguaga umakite kimako gitarathira giki na undu ucio ngiri ugakorwo nduri na mwihoko warora kuria mbere ri niguo kuru ndrona kindu kiroka tondu riu toguo wauga ri wauga ati thiku ciguka ta 6 ri ati igoti ni rikuongerereka na rirongerereka o riria wauga maguta me iguru cuma iguru cia gwaka indo iria basic cia kuria irio ci iguru mutu cumbe mugate cikire iguru ri na irio na kwanza kwina thina wa iria iria ri na thina niguo reciria turamba gutuika ni gutokoyanirio riri ria mutu tukaguthu niguo actually turamba kudungwo ona andu aria mara reithia ng'ombe ri irio cia ng'ombe ni cigite gutire matiurie prishama athara mataragethia nguku andu ni meninire ngurwe ni ciathirire kigia ndirari gwake macaka ya ngurwe na akite ikemo gutire ona kahi gakurwe kahi niguo ni irio ndamuria waninire ngurwe niki ni irio na nguku nacio ni iregirio na matumbi can you imagine ciarega kuhuna yes riu niguo ndirauga atiriri maundu maya mothe marakirite depression na depression ri ungitua kumirora wega ri ni riria mundu aiguaga muturire nduri na cama no value no value yeah actually ona ungithie handu utube ri tugaga hena ki depression riu depression ni ta kugwa karima-ini na andu aingi mahuana ta magwite karima-ini magaikara hau mahorerete na ni irima ri na nduma na ndungihota kwiruta riu nona yo ni tayo tungimita depression na wina depression ri gutire kindu gigukenagia onaki gutire yeah tirio aca ti thabari ti gucererwo ni arata ona ti kanitha nduri na any value for life wiguaga ta kameme karathi gathirite mahiga au niho tororete tondu ni turumite covid exactly yeah undu ungi twagirwo kumenya ni atiriri depression ri ni cenjagia ni interfere na uria mundu eciragia ugakora riu nduri na meciria ma thayo wina meciria ma kwagaga tarugo urauga ukajia kwagaga bibi ukajia kwagaga ciana cikuria kicioka ukajia kwagaga muthuri ahota kura ikuringana na uria gukugeire na mathina koguo nginya feelings ri ni cicenjagia handu mundu agie na maigwe yani feelings positive ri ukajia kuiguaga we uraigua maundu mothe me negative ona action ciaku kana behavior ukona ndura act na njira tariu andu mena maundu ona utanginyita ona ndaiguire mundu ungi akirwo ni mundu atiriri ati ni ngwenda guku invite uhiki wa my brother ni ugoka aramwira ni ngoka tondu ukini invite ri ndingirega guka no riu arakira aramuria atiriri na mwiri ukarutwo ku uyu ri arona atiriri uyu ndira gwaragia uhoro wa uhiki andu onoria uhoro wa keki kana kiri aroria kuria mwiri ukona mundu ucio ri ndaranyitira uretero uhiki ndaranyitira guku aiga ni ngoka arauga ni agoka uhiki uhiki aiga kana aroria atia mwiri ukarutwo ku
Ngai no tuthekire tondorera ne tugukura tutirenda gukua ithuĩ tutigukua yes riu nona mundu ucio kiongo ti kiega kiongo kiu ri ma ni kihinyiririku ndaranyitithania maundu na no wega kumenya atiriri depression inyitaga andu a mithemba yothe doesn't matter inyitaga andu aria mahinyiririkite aria tungiuga ni poor ikanyita itonga ikanyita middle class ni nyitaga ciana ikanyita aya tureta youth ikanyita na andu akuru na thiini wa thi yothe na in fact tondu ni ukugite oguo ri maundu maya ma COVID-19 ri ni marehire mathina maingi muno in fact ona kuria turorete ri taru gika research ino na njira etari nditu ri ironania depression increased na 25 na 28%. Can you imagine? Na guku gwitu ri 25%. Can you imagine? Uguo ni kuga atiriri woya andu ana ri mundu umwe ni muhinyiririku meciria. Yes. Nwanyita mundu umwe ni murwaru ni murwaru ni muhinyiririku meciria na already no wa highlight na no wega ndikicokere njugi atiriri maundu maya ma economy ri ni maratuma andu mahinyiririke tondu biashara ri nyingi ni ciahingirwo nwanyita ona iria ciikuo citiramiki kindu tondu maundu me iguru muno undu ucio ngi ri indo cirathio cikiongererekaga tumitaga inflation. Yes. Nduga riu dora iregeire 140 ona dora itakire yakinya hau. Can you imagine? Wanyita? Ever. Undu ucio ngi nona gukoretwo na weather pattern itaramenyekana rimwe gukaura muno rimwe mbura kanina andu ringi ningi gukara nona maundu macio ri matirathi wega ungimarora ri ni maratukania andu kwanza arimi undu ucio ngi ri tarora riu wone kanitha ri ungicirora rimwe ona cio citiraruta wira wacio uria ciagirire tondu andu maroraga andu tene maratengeraga ki kanitha kwa haragana riu nona marathi magekora shakahora magekora ni merirwo ukagia na question marks ukagia na question marks undu ucio ngiri ni kugite na ngucanio nyingi muno micini tondu wa thina athuri na atumia kurwa amwe kuraga ciana ciao kwina ngucanio thiini wa family riu maundu macio ri ingitua kuga na njira nguhi ri ni maragiria nginya productivity. Tariu ona andu aingi wira-ini they are not very productive tondu mena meciria macio maritu. Tariu mundu othe wandikitwo ni thirikari aikaire ho akimenya ni akorengwo 3% cia nyumba ri na ndarite mundu ucio natakire na motivation ndangiruta wira na ndarite ni arareire na ndarenda hihi nyumba iyo you know niguo ona mundu ni araiga riu ri ndakerengwo na ndirite ingirengwo nona njage kumikara ngue for example no uguo rauga ri mundu wa thi ri angihuana tara imwe mwihoko ri ni agaga bata wa kuruta nginya wira riu na productivity itu iguthi tondu nona riu andu maraheo wira muingi na mbia nginya salary citiroka tha iria ciagiriirwo riu ukona mundu ucio nginya wira ucio ndaraũtrust wega na depression ri ni interfereaga also na kindu gitagwo toro andu aingi riu makiri na mathina ma kwaga toro na angi makakoma muno matirenda gukira angi makagia na thina wa kuria muno angi makarega irio angi ni marenda sex muno angi makamirega o tondu wake wa mathina na generally ri depression ni ronania uhoro wa gikeno ni kiraga thini wa muturire in fact riu andu aingi matire na gikeno matire na maundu no uria wonaga andu nginya magithii uguo ugakorwo wi mukenu ukaigua nginya ona Kenya ni iravutwo as one of the countries iri na andu very hopeful gwiciria riu kiria ta kiu kingikwo ri andu no monekane ni mathiete thi muno riu maundu macio especially tondu marai na mwihoko hihi muno kuracoka hihi gutiragithii uria turehokete gugugithii hihi kana gugakorwo it's not automatic nduyo na kairitu ungikera maundu ma goro muno maku ukienda gugakaingiria box gacoke gakinye gwaku gakore wina kanyumba ga ithanju
Nona akona huna pesa ufukoni na wina kagombe kahua nataka kumeletie gathi todo na ithie gatiheagwo wega na kagui kahua nataka heagwo mibebe na kinya utu tuko tumunyukite guoya yusi mwiritu na goko mucunu na goko mucunu mwiritu ucio yes na hindi aramenya maundu macio already ni pregnant na kana gaku akaigua ta kuruta ndio already ni ngira thina-ini yes riu undu ungi ndirona urarituhani riri mental health ri ndiri irecirio wega tondu ona thiini wa ministry ya health ri it is one of the area that is underfunded yes ona thiini wa thibitari wina uhoro wa kuhinyiririka meciria ri ni thibitari nini cihotaga kudili nawe riu kono uhoro ucio ri nduroretwo wega no riu tondu ni ndirenda kwehera hau ha ku explain uhoro wa depression ri yes ni ndirenda kwira andu atiriri ni jukumu yaku ku make sure yes ni urarora ugima waku wa meciria wiyende wiyende tondu wona wahinyiririka meciria hatire na wealth ni andu maracaria utonga ungihinyiririka meciria ona ukorwo na mbia itire na meaning wahinyiririka meciria ona physical health ndire na meaning ona ndigukorwo ho undu ucio ungiona ona ndungihota kwenda Ngai na njira njega wi muhinyiririku meciria koguo ni wega tugerie kwimenyerera na tugerie kumenyerera andu aria tukoragwo nao true ngwiciria no how ni da expound wega igana kwa igana very good yes tore types mithemba ya depression mithemba ya depression ri yes ni tukumigerera ukahora na tukwaria area common yes muthemba umwe ukoragwo wi very common na andu aingi ni mauwiri ni uyu witagwo postnatal depression ya mutumia arikia kugia mwana atumia aingi ri magia ciana ri thabari iyo ya gukua nda na mwana maundu mari eguka namo ni kindu gikoragwo gikiwia mutumia psychologically na physically na riu ni anidaga a lot of support na mutumia ucio angiaga support wega tondu kuri ona andu angi ugakora nginya mutumia akiheo mwana ona muthuri ndarikuo atie Qatar no igua ta mundu gutojugushu mtoka nakse Qatar yeah ati urera mutumia ehure thimu kiria eliba woni ati aguikirie riu umwirage darling ati ki uguo to maundu tatu nona mundu ucio atigitwe wiki agerere kiundu kiu ri ni kiundu kirito muno na chances cia kugia nayo tureta postnatal depression are very high yes type ya depression ni no riu turaririria ya kawaida rimwe ni itagwo clinical depression uhoro ucio wa kuiguaga withi ukaigua gutiri undu uragukenia na depression ino riu turariririo muthiri ingireka kurorwo wega ni tumaga andu aingi magie na meciria ma kwiyuraga na angi actually makeruta muoyo haya hena depression ingi another type of depression tungimita persistent depressive disorder persistent depressive disorder ni riri kwi andu makoragwo na ka depression gatareyumiria biu wanyita na gakoragwo gathiete tumitaga ni mild and moderate ti depression ni wino ya kawaida ironekana teno riu tukwaragiria no ni mild ukaiguaga atiriri taringi ukigerera kiundu fulani ri mwaka umwe kana miaka iri ri ukaiguaga muturire waku na meciria maku ri matire na thayu no ringi wa overcome kiundu kiu ri ukaigua ni weka atia ni wakorwo wi sawa riu niyo twitaga persistent depressive disorder hena ino ingi na andu aingi ni mamiwi itagwo bipolar bipolar ri ni no andu maugaga ati mundu onekanaga tari ari na personality igiri tondu kwi hindi mundu anyitagwo ni gikeno gutuika excited no gathi iguru muno iki undu gikeno kironekana gitire sawa at the same time ri wahota ringi ningi hindi ngi uthi opposite handu kene ri ukaigira uhoro ucio wa kimako na guthie thi na kurakara ukathie thi pio andu makarigwo niki riu nona uguona ta mundu ari na personality igiri mundu angikorana nawe okenete wi kiundu-ini kiu gia kuigua wi na gikeno kiingi akuria ng'ani ari niki giki kira nire na gikeno gitari kiega wanyita hindi ingi ugakorana na the same person ethi muno riu iyo niyo twitaga bipolar is a mood disorder na ingi kienda kuongerera hau ni riri
kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩaga na depression nĩ tondũ wa gũkorwo ena condition ĩngĩ ta rĩu no ũkorwo ũrwarĩte ona cancer no ĩkũhe depression ona kwĩ andũ marwaraga depression nĩ tondũ wa kũgĩa na kĩndũ ta cukari kana even blood pressure, kidney problem. So kwĩ depression cirehagwo nĩ another disorder, another condition. Ngwĩciria icio nĩ njega. Tukinye hau nigetha turugie itha tucokerere na symptoms na dalili cia depression. No mbere yo nĩndĩrenda gũkwĩra kwa Lotto ũmũthĩ kwĩna milioni 5 na bacici ya 500,000 77700 account ĩkĩra